Andu akuru kuma mwena wa Gaicanjiro Kandara County ya Murang'a no gukaya marakaya kumana na kiria maugite ni mabite gucemwo ni ng'aragu amu mbeca iria marehokaga ni iria iheagwo andu akuru na kuri amwe ao mbeca ici ikoretwo irio ng'ano tutigaga nacio cia kuria aca tondu tutikiheagwo mbia cia ukuru ni mbeca cia ukuru ri mugerie muno mutukinyirie tondu tutire na ingi ni akuru muno magicererwo rĩngĩ kĩbandĩ agĩcaria kĩaga na atũraga atĩa o ũguo na kuona mawĩra maingĩ nĩ marĩkĩtie kũhingwo kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ kĩng'ũki wa COVID-19 rĩu akũrũ aya maugĩte mĩberethi ĩrĩa marehokaga nĩ ĩrĩkĩtie kũhinga ũndũ ũrĩa wongereire thĩna igũrũ wa thĩna mĩtũrĩre-inĩ yao ithuĩ na gũkũ kĩanda twĩna thĩna mũingĩ mũno wa kũrĩa ta atumia aya akũrũ kuma wĩra wa rũgama mationaga hei maikaraga oro ũguo ũguo rĩ nĩ twakena mũno ona tũtingĩhota gũcokia ngatho ũguo mũraiga nĩ mũgũthiĩ hũndi nĩ wega mũno tondũ he mũndũ ũtangĩhota gũka gũkũ na ndarĩ na mũndũ wa gũtũma gũkĩ rĩu MCA wa gĩcigo gĩa Gaicanjiro Moses Murege nĩ ahete akũrũ aya irio hamwe na andũ angĩ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte matũũra-inĩ kĩhumo gĩakwa gĩa kwamba kũrora andũ aya nĩ kuona atĩ nĩ mathikoretwo magĩthĩnĩka mũno makĩria ona nĩ mokaga haha obici-inĩ yakwa na tũkarangia nao na makanjũria ũrĩa mangĩhota kuona mbeca icio ciaanagwo cia thirikari cia andũ akũrũ no na niĩ ndamarora nĩ ma andũ acio nĩ makoragwo matiganĩirio mũno na nĩkĩo ndĩhotorete na niĩ ngerere mĩciĩ ĩyo kĩrĩa kĩnini ingĩkorwo ndĩ nakĩo ngai andathimĩte thiĩ ngĩmaheaga ũmwe kwa ũmwe ũtano ũyũ ũndũ ũyetwo na njĩra ya ũhũthũ nĩ akũrũ aya nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũheo mũtu na twacokia ngatho mũno kũrĩ anene aitũ ona Samuel witũ nĩguo Samuel witũ nĩ ũndũ wa gũtũririkana tũkenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa MCA kũririkana andũ arĩa akũrũ arĩa ahinyĩrĩrĩku arĩa mena mathĩna mwanya mwanya ona arĩa arwaru na matangĩhota kwĩgũrĩra irio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maheo mũtu wa kũrĩa na maguta na nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria kũrĩa andũ to acio akũrũ mabataire kũheo tondũ tio maheo mareika ona andũ arĩa mararera arĩa mena twana tũnini arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire mũno nĩ twakena twacokia ngatho ngai wa mwaro mũrathi MCA witũ Moses mwena-inĩ wake ACC wa kagondo-inĩ Joshua Okero nĩ orĩtie ayuthi kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa kazi mtaani na ũrĩa ũrongoreirie kũhe ayuthi mawĩra kazi mtaani ni ile initiative ya serikali kuhakikisha ya kwamba uchumi ya mashinani imewekwa iwe imara kumaanisha ya kwamba vijana yetu watapewa nafasi kulingana na vile wamehitimu ukiwa kijana huko na kosi yako tuseme umefanya electronics umefanya IT kosi zote umefanya unahimizwa kufanya application uende ofisi ya assistant chief wako uweke application yako hapo jina yako itaandikwa mishowe hizo jina zote zitachukuliwa uhoro wigie we mawira mau maraheanwo ni thirikari nene aneke aitu metekere ma apply mundu utari thukuru na mundu utari college acio nĩo marabatara gũkorwo makĩihũria fomu ĩyo maheane gwĩcibũ nĩgetha kwĩna kamĩtii gũcoka ĩikare mũico-inĩ kũrĩa kwa DC na nĩgetha maevaluate anake acio na irĩtu nĩgetha anake aitũ makorwo makĩruta wĩra ũcio mũnini thirikari nene ĩraheana na nĩgetha mone ona kĩndũ kĩao gĩa gũkĩrĩa nao mbeũ njĩthĩ kuma mwena ũyũ nĩ mahoete gũkorwo na waragania hĩndĩ ya ũheani wa mawĩra maya kuma mũnene wa nyumba kumi nginya ma chief na ma sub chief no njũrie bũrũri wothe kũgĩe na waragania nĩgetha tũkĩheana mawĩra maya mũkĩheana mawĩra maya gũtikagĩe gũkorwo na mũndũ ũgwĩcokia kana hihi mũndũ ũngĩrarutire wĩra wega harĩ andũ acio ũtanaingĩrio wĩra-inĩ ũcio ngĩribotera Njara TV kuma Gaicanjiro Kandara kauntĩ-inĩ ya Murang'a niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjiru.